Andu Ngai tunganite ha umuthi ihinda riri turacokia ngatho ndagitari aracokia ngatho nĩũndũ wa birthday ya mĩaka 50 angikorora batara gukubaturia guoko gwaku rathime mundu toria kama wekaga nigetha ukure holistically, not just as an individual but even socially and the people who surround you. May God help us grow and develop holistically. We are celebrating 50 years of Dr. Kamau's birthday. Tiate gutikoratwo na maundu marito kongera kinya handu akaigwa ni dakinya muisho, but because he's loved by God, he keeps refreshing him. Athiaga kimwarwaniria hinya hindira igwa ni agutonyerera athiaga kimuonekanagira. And whatever else that is ahead of you that you desire to do and achieve after this, may the favor of the Lord locate you in the name of Jesus. Amen. And my fellow peoples, in front of you is Kalunga Primary School, needed to present a poem entitled Happy Birthday, Doctor. Entitled Happy Birthday, Doctor. Welcome. Doctor, how are you? Welcome to your mother's school. You came to my rescue. When things look dark, you provided me with teachers who saved the situation. Thank you, Doctor. As if it is just yesterday, you aided me with textbooks. Were it not for that philanthropic act, I would have nowhere to refer. Thank you, Doctor. My feet are now smooth. I am always protected from the rough garden floor just because of the shoes you regularly provide. You have never gotten tired of this godly act. Thank you, Doctor. I join you with humility and love to celebrate your 50th birthday. Happy birthday to you, Doctor. May you celebrate even many more as you kindly continue to support me. I promise never to forget or let you down. Happy birthday, Doctor. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear patron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear patron. Happy birthday to
Nĩngwenda kũmũmenyithia kaũndũ kamwe Kamau atatigaga na thutha. Kamau arĩ mũkũrinũ. Ũguo inyuĩ andũ kamenyaga nĩ ithuĩ twamũheire mũtongoria. Bwana asifiwe. Na Kamau nĩoĩ kwarahũrana na gwĩtĩkia mwathiĩ kwage ndiani oĩ. Amen. Rĩu ngwenda gũthiĩ harĩa. Bwana asifiwe. Aya matwarahũre na ithuĩ twĩtĩke na Kamau harĩ. Nĩoĩ aririkana Kamau gandũ ariganĩirwo. Woi ndũgakĩnjorore. Rwĩmbo rũtirĩ rwacenjia no ũrĩa rwarĩ. Mwana rogocwo. Nimukenete ni undu wa Kamau. Wapi shangwe na vigeregere niwasikie. Happy birthday dear Kamau. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Kamau ni murata wakwa wa miaka miingi. O riria atwambagia Ahadi Kenya. Na nginya birthday yake ya miaka 40 ndarĩ o gũkũ. Wapi shangwe na vigeregere. Ndoka mbere yaku mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe. Ati na ndoka ndĩna mabataro. Atumia okai moinia Kamau marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihie. Moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Say
njokeria ciugo igiri ati Kamau ni murata wakwa na njiraga na githungu ati before you need friends make them, before you need a community make that community. Na ndona Kamau tokwiyugithia wiyugithagia ni ugeretie. Daktari, wengi hata wale tujakuona tumekusikia. Tulipoanza kusikia mambo ya Hadi Kenya na kazi unayofanya, kweli ni kazi nzuri, na tunataka kusema Mungu akuongoze unapofanya kazi hii na akuguze unapoweka tabasamu kwa nyuso ambazo kama sio hivyo labda ungekuwa na ile tabasamu. Kazi ambayo inarejesha matumaini katika mioyo ya watu wengine ambao labda walikuwa wanapoteza. Na ngucokeria ngatho tondu ringi mekagira birthday ciao mikawa-ini angi mehithite. We warehe tumirire haha. Ngai wa moyo akurathime na akwende muno. Na nie ndumwe wa ambassador aria aingi a Hadi Kenya. Muthuri uyu witwo Kamau, nyambe ngwire happy birthday. Riu Kamau ndonire ri mwandikite arugaga mandathi. Nani ndarugaga mandathi broti ya gwitu. Tugicoka tuyuka tukigia ndugu na tutanagia na githurano. Mundu uyu twaikarire thi ngireta ambassador wa Hadi Kenya mwena ucio akihe pea 5,000 cia slippers na ndacitwara kuria cukuru cia Cinga. Anko Kiruga thuku ya uma hau yokire rikitie na kunengerwo giti gia kuu Cinga. Riu kwoguo ngikenengera tungi ndakihota kuongongererwo gati kangi hau. Kwoguo ndugakinoge ndugu ni makinya na nie ndigukenda kwaria maundu maingi no kuga ni ngatho muno Dr. Kamau ni maundu macio koretwo gitwarithia. Ona njukite kwi mundu gwitwo Dr. Stanley Ngaheo turatunanga matwarira. Ithuĩ nĩ tuonete maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka mwena-inĩ wĩgiĩ agriculture, nĩũnyitĩrĩire mũno, kahe andũ nginya mĩtĩ ya maovacado na iria ingĩ, koguo we appreciate. Tũgathiĩ nginya mwena wĩgiĩ social life, nĩ tuonete wĩrutĩri waku. So niĩ hakwa na handũ-inĩ handũ agĩtugĩte mũrũgamĩrĩri wao na Murang'a County Assembly, nĩ tũrauga heko kwa kazi umetufanyia na nĩ tũrakena nĩ gũkinyia mĩaka ĩyo 50 na nĩ tũrakũwish ihinda rinene hau hangi. Ngai akũrathime na kuongerera matuko uthie na mbere na gutungatira andu a Murang'a na the country at large. If given a chance to speak, every visitor from Nairobi will tell you how Kamau has supported them in one way or another and how you have uplifted their lives. And as friends from Nairobi, we are happy to celebrate this special golden birthday with you. As you turn 50, God continue to bless you so that you can continue to bless others. With books, with teachers. For the 12 years of work with Daktari, I can tell you that's a testimony that children across the country will tell you. They will come here and say Daktari has touched their lives. So God bless you, Daktari. Exactly. That is Kamau in one word. He is a happy soul. So from the team of Hadi Kenya Trust, Daktari etagwo philanthropist wa Murang'a. Hindi ciothe ndona haria ga corridor of power handikitwo philanthropist wa Murang'a ni njikagiria Kamau tondu nimenyaga niwe. Na gitumi gia gwitwo philanthropist ni kugagwo ona wina indo nyingi atia ukumbace ona Ngai ndangihota gukuongerera. Koguo acio makoragwo makikunjura moko magikorwo magiteithia magikorwo makirora ni atia magikorwo magicokia haria maumire. Acio ni andu ta Kamau na nikio muthi tukite ithuothe go celebrate birthday ya Kamau. Dr. Kamau ni murata wakwa da introduce ro kwiwe ni muheshimiwa Njegua na ni nguririkana muthenya ungi nturega guthie Nyeri nyumite Nyeri gwitu gicagi tetu nturega guthie Nyeri gutwarira ciana iratu na nyambe njokie ngatho tondu guku ni ndona ciana ciri very smart na ndamenya ucio ni wira wa Kamau na kinya Kamau ni urutite wira munene muno na to guku kwanyu Murang'a ni the whole country
tondu na twathie nake gwitũ nĩ ndatigire ngumo nene tondu ndarirwo ndamarehera celeb na nĩ ndona ona gũkũ ciana cirĩ smart ta ũrĩa twacitigire. Ndacokia ngatho na Ngai wa muoyo amũrathime. Maũndũ marĩa Kamau ekĩte matukũ macio mothe tũkoretwo tũmũĩ nĩ tũmoĩ. Rĩu akinyia mĩaka 50 twakũngũĩra na twagomana haha twahoya na twerwo twĩranĩre ona ithuĩ no tũgakũngũĩrwo na no tũgakũngũĩra mĩaka ĩrĩkũ. Wona tuona ta tũtũ we mũciari na mwarimũ gatindĩke wega ndũĩ gagatuĩka kĩ thĩinĩ wa itũra ona thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ tũtũranĩte na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau mĩaka mĩingĩ rĩrĩa arenda gũka ta gũkũ na niĩ ngamũberegenyera kũrĩa ngamũiyĩra kahe kanya nganĩrĩra kũrĩa tũgathiĩ nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru ũtungata ũcio. Kamau nĩ mũrata wakwa mũno ona kũrĩa Nairobi ogwo ikaraga na inyuĩ gũkũ nĩ gũikaraga na ithuĩ kũrĩa Nairobi na nĩ mũndũ mwega na ndiĩ ndathi birthday ya mũndũ na ngĩũka gũkũ ndikũmenya ndioka birthday na rĩrĩa nĩ birthday ya mbere gũka ya Kamau na nĩ eka wega mũno tondũ njiguaga andũ maĩtanagĩra birthday mĩkawa nake atwĩta gũkũ mũthenya twana rĩa kinyia mĩaka 50. Kamau nĩ mũrata wakwa. For Beyond Zero, Kamau aikaraga on the technical advisory committee guteithĩrĩria Her Excellency the First Lady Margaret Kenyatta na mawĩra marĩa ekaga ma guteithĩrĩria atumia na ciana. So we are very grateful for that. So nĩ ndakũrehere ngeithi kuma Her Excellency the First Lady, the office of the First Lady, and the whole team from Beyond Zero. Happy birthday, Kamau. At the Kenyatta Trust, His Excellency the President, hena ciana athomithagia from all around the country. Kamau nake atuteithagia through his social workers. Ona amwe nĩ ndamona haha andũ a handi marũgama. Nĩo matuteithagia gũthiĩ round bũrũri mũgima kũmenya atĩ ciana iria tũrathomithia tondũ nĩ ciana very needy nĩcio ciagĩrĩirwe nĩ gũkorwo she can receive scholarship ĩyo ya president. We are happy to be here. Na andũ acio ciana cia cukuru rĩrĩa mekũinaga nĩ twaigua nĩ mekwaragia ũhoro wa library. So nĩ ngwenda ndĩmũhakikishie nĩ tũkũnyitana na Dr. Kamau tũteithie ciana icio gũthondeka library. Andũ aitũ mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩ mũkenete. Nĩ mũthenya mwega wa gĩkeno nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ. Asanti sana. Hata sisi tunafurahi sana Dr. Kamau. We want gwenda kuhoera Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima ona gũkuonekanĩra na gũkũhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nigetha uhote gũthiĩ na mbere gũteithania na andũ a gũkũ na nginya bũrũri witũ wothe wa Kenya. We nĩ njũĩ gũtirĩ kono nemwe ũtaceraga nĩ ũndũ wa kwenda andũ arĩa makĩria mena mathĩna na nĩ njũĩ no ũrũĩte na maũndũ ma ndutu na ma ũkĩa na njĩra nene. Ngai witũ akwaramagĩrie mĩhaka na njĩra nene. Twĩna mheshimiwa kuma kũrĩa women rep wa kuma Kĩrĩnyaga wĩtagwo Madam Ngereshe, mũtimũhũrĩre makobi. Twĩna Mũkami kuma kũrĩa Nyĩrĩ, makofi yake. Twĩna mheshimiwa Jagua kuma kũrĩa Starehe, makofi. Twĩna mheshimiwa Faith kuma kũrĩa Nyandarua, makofi. Na twĩna mheshimiwa my good friend and my neighbor kuma Kĩharo, Dede Nyoro, makofi yake. Bwana Kamau, happy birthday. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtugaga nĩ tũkwendete na tũravoya Ngai akwongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ona no akũbe 200 arute yakwega na akũbe rimwe. Bau bangĩ nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa mũkire nĩgetha tũ celebrate mũndũ ateithagia andũ. Nĩ wega gũ celebrate mũndũ wa muoyo tondũ mũndũ akua ndigagwo mũkĩmwĩra kana atĩa. Mũndũ ebara karima ebara thandũkũ ndi gũtĩ ndigagwo no kwaria kana atĩa. Koguo nĩ wega gũ celebrate mũndũ. Ciana citũ nĩ irenda gĩthomo andũ mitũ nĩ marenda gũthiĩ thibitarĩ. No ngacoka ngoria atĩrĩrĩ ndeto ici cia gũtinda tũkĩaria ciaca nĩ cia ndũĩ. Andũ nĩ marute wĩra ũgu Dr. Kamau araruta wĩra. Andũ nĩ matethereria andũ kũrĩa kũna mathĩna. Bũrũri ũyũ witũ tũna mathĩna mingĩ mũno na tũngĩhota gwĩkara tũtegũtinda tũkĩaria. Kamau, ndĩrenda gũkwĩra congratulations. Nĩ njũĩ mwaciarĩtwo mũrĩ ciana nyingĩ mũno
na mam nĩ njũĩ kũrĩa atumia aingĩ mwaheirwo hamwe hĩndĩ ĩrĩa waheagwo Kamau na ciana icio rĩngĩ itirĩ ho. Nĩ wega Kamau nĩ ũndũ wa kũririkana ũkagũcokia ngatho, tondũ ithuĩ tũtiririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Mĩaka 50 githĩ ti ya kĩrathimo? Githĩ mau mũtirĩ hana mwĩna mĩaka mĩingĩ? Koguo Kamau tũrakũhoera mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Rahab Mũkami wa Mashinani kuma kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Kamau. Njũkire nĩ ũndũ Kamau nĩ mũrata wakwa, na Nyĩrĩ nĩ ndona nĩ tũkire na MCA witũ wĩtagwo Kĩrũga, na Njagua nake no wa gwitũ Nyĩrĩ. Andũ a gũkũ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩna kĩheo, tondũ ũhoro wa Kamau gũciarwo na kũrerwo na gũkorwo agĩciria gũcoka gũkũ Mashinani kũruta wĩra ũrĩa arutaga, ũcio nĩ wĩra wa kĩrathimo. Mũcokagĩrie Ngai ngatho na mũthiĩ na mbere na kũmũhoera. Mũtikũmũhoera? Mũthĩ ũyũ twĩkũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ahete Kamau. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai like the sacrifices of thanksgiving. Ũmũthĩ twĩ gũkũ tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte Kamau, na nĩ tũranyitanĩra nake kũmwĩra nĩ thengiũ. Mĩaka 50 no hĩndĩ wambĩrĩria, my brother, no hĩndĩ wambĩrĩria kamkondo kangĩ. Wĩna ĩngĩ 50 tutaenda. Kamau ena mĩaka mĩingĩ mũno ya gũtũra, ũgũkinyia 140. Ĩyo nĩyo ndakũrathimĩra, 140. We nĩwe ũgakorwo wĩ mũkũrũ mũno, no nĩ ũkanguhĩrĩria kidogo. Tutaenda tu hiyo mkondo, na hĩndĩ ũgakorwo ũguo nĩ tondũ nĩ ũrateithia ciana cia Ngai. Wewe moko ma Ngai, na nĩ tũkuonete Kamau, nĩ tuonete Ngai agĩkũhũthĩra na njĩra nene. Ũguo Ngai ndangĩkũrekereria na ndũkanamake. Kamau amefanya kazi mzuri sana. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Na rĩrĩa aranjĩtĩire kĩgongona gĩkĩ nĩ aranjĩrire nĩ mĩaka 50 akinyia. Niĩ ndĩraigua ndarigwo nĩ ihoru mũno, ndĩreciria rĩngĩ arenda kũritaya. Na nĩ ndaigua kĩengei kĩamwĩta sponsor. No niĩ nĩ ndĩramwĩrire hau akinyia 50. Hau nĩho wĩra wĩkĩte atĩa wambĩrĩirie. Na no nginya thiĩ na mbere wĩra ũrĩa arutĩte wa gũteithia andũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũikaraga na thĩni Ngai nĩ amuonaga. Na nimeona watoto hapo wamevaa viatu. Wako smart kabisa, wanasema ni Kamau amewapatia. Na sisi vijana viongozi wale tumechaguliwa, no nginya turore ciana na education. Tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa gĩkeno wa gũ celebrate birthday ya my brother Daktari Kamau. Njĩre Daktari happy birthday. Daktari aikaraga Kĩharũ, nĩ tondũ na nĩ aigithĩte kũrĩa Mũrang'a taũni na nĩ Kĩharũ constituency. Daktari tunakupenda sana, na niona ndĩ kijana nĩ nyonaga maũndũ marĩa ũreka nĩ marĩa ingĩenda kũ-emulate. Na ũrĩa ingĩenda gũkwĩra tondũ nĩ ndĩrona provost haha na ndĩrona Reverend Duati. Rĩu Kamau ndutu nĩ ũrutĩte cia kũigana, na andũ aya me haha nĩ marauga ndutu nĩ ũrutĩte cia kũigana. Na ngiuga ũguo ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ nĩ twĩrĩga kwĩrwo tũtige siasa nĩ Uhuru wa Kenyatta. Rĩu gwĩciria nĩ wagucia ĩriũ. Rĩu ũhoro wa ndutu nĩ ũrutĩte nyingĩ cia kũigana. Ũrore ũrĩa gũkũ kũhana, ũrĩa Mũrang'a ĩhana, ũrĩa Kenya ĩhana, tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na ũtongoria thĩinĩ waku. Mũndũ mũngĩ nĩ arĩmĩhere ũhoro. No Kamau nĩ mũrata wakwa na njĩra nene mũno kuma rĩrĩa twarĩ university ngĩtongoria arutwo, na he ũndũ Kamau anjĩrire ngwenda kuugĩra haha atĩ aikia maitho akanjĩra ũrĩa akwenda gwĩka na Mũrang'a mweri 31 mweri wa 3 2007. Na tondũ gũtirĩ thabarĩ tatĩraga ĩngĩtuka, nĩ ndamenya Kamau mĩeri ĩyo anjĩrire nĩ tũkũmĩ transfer. Niĩ ndigũkũhenia, we want you to vie for governor position. Ndigwĩciria harĩ kũhirahitha kana harĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndoka gũkwendose as a young person utuĩke governor wa gũkũ na ndũgetigĩre, tondũ ũguo nĩ tũĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo. Kwĩ Daktari Kamau, as we say, happy birthday for turning 50 years. Nĩ ingĩ maciarirwo na matinakinyanĩria mĩaka 50. We mũrathime, na nĩkĩo tũkĩte gũkaraũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga ũthiĩ na mbere na kũbromene kados, no twende ũthiĩ na ũthiĩ na wĩtwo marĩtwa nĩ njiaro na njiaro. Thank you so much. Tũkĩwishaga Daktari Kamau the best. No itanathiĩ macio merĩ nĩ ngwenda kũmwĩra Kamau nĩ ũrutĩte wĩra mwega na wĩra mũnene.
na niĩ ndĩ Maragwa constituency kana sub county ya Murang'a South ndĩna ũira ya wĩra ũrĩa ũrutĩte tota niĩ nĩ ũnyumagarĩtie na ũkandindĩka tondũ nĩ ũkĩũĩ gwitũ nĩ kũrĩ makũyũ nĩ kũrĩ mĩthine riũa ũrugarĩ mũingĩ na kwoguo gwitũ ndutu cirĩ kuo akoo kũrĩ andũ maigaga ndutu gũtirĩ gwitũ ndutu cirĩ kuo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na tĩri red soil icio ciothe ciatukana gwitũ ndutu nĩ kũrĩ na nĩ tũcirutĩte mũno na Kamau akandehera iratũ slippers na gwĩciria gwitũ ngĩingĩra Kamau koguo koragwo no warĩirwo na ndiũĩ nĩkĩ tondũ wĩra nĩ tũrutĩte Ngai akuonekane na akũhe mĩaka mĩingĩ getha tũthiĩ na mbere na kũrũgama na andũ acio hinyĩrĩrĩku macio nĩ mahoya mega ma Kamau. Dr. Kamau, happy birthday. Ruhiũ rũnoragwo rũhĩge kana tiguo Kamau ũrĩ haha nĩ anoretwo atangĩrĩ mũnore nĩ angĩũkĩte haha nĩ angĩtwĩtĩte haha wa mbere Kamau reke nyambe gũcokerie ngatho ngwĩre gĩko kĩrĩa weka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wandehere njoki wa ndũng'ũ haha na nĩ ngũmũgeithia tondũ ndikũmũgeithĩtie kona kũrĩa TV-inĩ kũrĩa onene-inĩ rĩ ngauga ũũ karogwa taita ũrĩa ũrĩ mbere angĩhogoka rĩ na aikarĩre no cũthagĩrĩrie kairĩ gĩkũirio kabi Kamau rũgama na igũrũ ndauga ũũ mbere andũ akarung'e tondũ makĩrĩ ho mũtongoria wanyu nĩ ũrĩkũ tondũ thimũ njega yumaga kĩ ĩna githĩ tiro ikorero rĩa Kamau rũgama biũ noguo ũrerwo thiĩ mbere ya Ngai korwo kũu ũguo arĩ mũkũrinũ kũrĩ kĩrĩa warutire kũu warĩ mũkũrinũ kũu wathire rĩu nĩ ũrona maciaro marĩa wĩkĩte ũmũthĩ ũguo tũikarĩte haha okona rĩrĩ rĩekagwo nĩ mamĩnĩsta Mĩcuki Kamotho history icio twĩnacio na rĩu ũreka na ndũrĩ ona gĩtĩ kwoguo kĩrĩte arĩa mena itĩ na matireka igongona ta rĩrĩkũ he mwaria waririe haha na mũndekere auga atĩrĩ we Kamau nĩ weka wega tondũ arehe igongona rĩrĩ gũkũ mũciĩ tondũ marĩa mangĩ mothe mekagĩrwo mĩkawa-inĩ ndĩmũira woguo ona mohiki mekagĩrwo Nairobi mĩkawa-inĩ matirehagwo gũkũ ciana iria ikona kaĩ ciona itarĩ ũndũ igwĩciria mũrenda kũnjĩra ciana iria ũmũthĩ ũyũ ikũrara atĩa akorwo nĩ mũraiguaga nyũmba ikĩmomorwo ona niĩ ndĩranyitagĩrĩra mara na ngundi mũhecimu ũyũ na Njagua na Kamau ũyũ ndigũconokera haha ngiuga ũũ athuri atatũ gũtirĩ mũndũ ũtaheire ũmĩrĩria ndamahũrĩra thimũ makanjĩtĩka makanjĩra wanda mũtiga kũmaka tũkũgeria njucini Kamau ũmũthĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga na ndingiuga Ngai wakwa no ĩndĩ mwathani wakwa nyongerera na ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte Kamau nĩ njũĩ rĩrĩa kwaria tondũ ndikwenda kũmũtua mĩario nĩ kũmwĩra harĩa umĩte na mwĩre tiga nĩ Ngai muthenya wa mũthĩ tũtingĩrĩ kĩharo gĩkĩ mũthenya wa haha tũgĩkũngũĩra birthday yake ya mĩaka 50 Kamau wa mwĩre tiga nĩ Ngai atĩ kwĩ hĩndĩ atondoiraga ũyũ mũrona haha atĩ tiga nĩ Ngai kwĩ hĩndĩ kamũgate kĩrathiaga agĩkaga atĩa akĩhembaga kana ndo kũmũtiũĩ na nĩkĩo ũrĩa waria ũhoro wa gĩthomo ndamũnyita mbaru mũno makĩria gĩthomo nĩ bungũro na tiga nĩ gĩthomo Kamau ndangĩrũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ aciari aya matoĩ handũ hangĩ tiga haha Karumwe mamũthomithirie makĩmũtwara nginya India na muni
Koguo muthenya wa mutheni ndita mukuru mucii wa Kamau ningenete muno makiria. Kamau ni ngatho ni guka gucokeria Ngai ngatho na we ngukwira thiini wa Bible twari na mwanake wetagwo Gideon, twari na Daniel, and Daniel served in excellence na ona acaririo mahetia ndonekire. Ndugatengerio muno na andu marakwira wingire siasa ti njega Kamau, wethie kahora no Ngai angiaria. Ngai ndathuragira mundu mao, Ngai angiaria we uthikirie mugambo wa Ngai ndugathikirie mugambo wa andu na ndugatengere. And I am very proud and kwenda kwira the professionals who are here today, you don't have to be a politician to serve your nation. You don't have to be a politician to go in your village and make a difference. And I want to challenge the friends from Nairobi who came. You have seen a good example of what Kamau has done in their village. I want to challenge you. What have you done in your own village? Kamau, growing old, is mandatory. But growing up is a choice. Koguo Kamau maundu maria makukinyukia o kahora turakuhoera Ngai. Na tukauga ati Ngai athie na mbere agutongoretie, and I've told you, listen to the voice of God. May God bless you so much. We love you as a family. Na nitugukwendera miaka mingi. Shosho ratutigire na miaka hakuhi igana rimwe. We tondu we shosho arendete muno twakwendithiririe wakinyia makirie maigana no thie na mbere. Ngai witu akurathime muno. Dr. ni murata wakwa na rwimbo ruru ni arwendete muno na ni arwiru othe. Koguo tukwina nake DJ yutuhe rwimbo ru tuine hamwe tumite kuraya tugikinya ha. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi sina mengi ya kuongea. Hiyo wimbo imeongea mambo yangu yote. Wapi Samueli? Samueli? Ni wangapi wamejua nilikuwa Mukurino hapa? Ile sababu niliingia kuwa Mukurino ni kwa sababu hapa hii shule I had really suffered with jiggers. And because we used to fear the Akorino sect, the only thing for me to prevent other boys and girls from abusing and talking bad about me is to join the Akorino sect. That was na akaniita Jakuvu. And I want to say something. Even when I was coming, I told my friends the same thing. I will not want to see a convoy of vehicles during my burial. I want to see a convoy when I'm alive. Thank you. What I've seen today, I'm satisfied. Thank you. Don't talk good about me when I'm not there.
We have so much time. If you have something to talk about me today, tomorrow, please tell me. And that's my kids, whoever has to go on record. When time comes, I don't want anybody to praise me. Praise me when I'm here today or tomorrow when I'm in this world. I don't want to be praised when I'm gone. Katiguo. But there are some people, you have nothing to say even when they are here. Kure modo odhiaga mwaka, mweri, wiki, atarero thengio ni modo. Katiguo. Nikuririkana huyu mzee wakati alinipigia simu. Nyumba yake ikibomolewa. Nikakumbuka wonderful when I went to Nairobi. He was the first man who gave me a job. Nilikuwa napika mandazi kwake, kwa hoteli yake. When my dad was looking for money to take me to college, alipeana hoteli yake for free. Wakati aliniambia nyumba yake inabomolewa, niliacha kila kitu ingine yote nilikuwa nafanya, nikaenda kutafuta mheshimiwa Jagua, tukaenda kusaidia yeye. Kwa sababu ile matendo ulifanya mkiwa na Wabudia, Kariuki Budia. Thank you so much. My dad, why I'm giving thanks to God. Alikuwa anaita harambee hapa, inakuja watu 5. Na mzee mmoja aliambia my dad, "Viwoe athenio thea kwanyu, umekire bathi, tumethere mbeca." Kati kuma dad weriro. An MP akimwira ndigoteithia your son wike. Thiwothe athenia ciothe murauga horo wao. Umarehe kiwanja, ndimekire ki? But I've said and I've asked God, as much as I'm going to be in this world, I will not see any child in this village suffer. Ni maundu maria nyonete ni maingi muno ndigihota kwaria na ndikwenda kumaria umuthi. Mundu waritwo ni ndutu umuthi uyu kiwanja giki ati kwina ndege wite guku. Hiyo ni Mungu. But the most important thing I want to say today, let's live a variable life. Kama hautafanya kazi ya Mungu, Mungu atapatia mtu mwingine kazi yako afanye. This year, 31st of December, my prayer to God is to help me be able to give more. And I'm not going to get tired of giving. Hii shule walinifanya patron last year. This year, they were the most improved school, I think in Mathioya, isn't it? In Murang'a, the most improved schools in Murang'a. Na hii shule na shule zingine hapa kama 10, hakuna shule haina watoto wanavaa viatu mpya. And I want to tell the members of parliament who are here, zile viatu mnaitishanga, store iko wapi? Store iko hapa juu. Na toro nimokire kunyitirira. Ona nyuno ngo munyitire? Toro na inyue nimokire weka atia? Ndaigwa maundu macio mothe mwaria vile mmesema Zak na wengine. But I will go with what my sister has told me. God's time is always the best time. Si ndio? Watu wa Murang'a mkisema 22 governor ni Sabina ni Sabi? Tutasema hivyo. Mkisema ni Nyakera ni nani? Mkisema ni Jamhuri akuwe nani? Na mkisema ni kama wadutu wa Kuba? Lakini saa hii ni saa ya kufanya kazi. Si ndio? Tufanye kazi. Mwagwaidi arute wera wake, Kang'ata arute wera wake, Sabina arute wera wake, MCA wera wake, na arute wera wake. Ikifika 2022, Karubeta kahuho, Karubeta gakatia. Riria kahuho, tuko turetie Ngai atuonie njira. Kuria gatuonia niguo tugeka atia? No tutiui kana tugakorwo tukite haha tukainukia andu angi tiri-ini tutige kwihuraga ifua. Onaambia me haha, let's not discuss about 2022. Na hii mambo yote umeongea hapa ya shule
ya census na kila kitu. Inywe no inywe moge tutaithia because you are the ones who are making the laws in the house. Ithuĩ tũĩ tũngĩhota gwĩka nothing. Gũkũ thukuru ũrĩa ndokire gũkũ 1973 nega na hamwe ciarĩ ha 1973 mwaigua itakũhota kwaria gĩthũngũ hapa ndio nisomea nikaambiwa ABCD tweragwo A is for what apple. Nikaenda Nairobi nikaambiwa inaitwa apple, ikachange. Nilikuwa naambia C is for car, na kuna wakati nilikuwa naonyeshwa kwa sababu I knew how to recite it. Nikaambiwa cow. Wakati mwalimu ametoa picha akaniambia nichore cow, nikachora kuku. But today I'm here, so I have to give thanks. Ndio? Kwa hivyo ile kizungu naongea mjue nimetoka hapa mbali. So don't judge me from where how I'm talking. Hapa ndio nimetoka. Hapa nimetoka. I joined 1973 nursery school. Nikaenda 75 standard 1. Ndio nasemanga hii ni group of schools. There's a nursery. Na kuna alafu nikaenda secondary school. My dad can tell you. When I went to Form 1, I could not fit any shoe. Because my toes zilikuwa zinakaa hivi. Somebody can tell you. Walikuwa wananiitaje? Jakuvu erorege, deadutu. Hepa. Walikuwa wananiita hepa. Alafu wakaanza kuniita quarter past. Rafiki yangu anaitwa Shege akamuita quarter past. Juu tulikuwa tunatembea namna gani? Hivi. So I have to come and thank God because I have come from very far. And I can assure you, my friends, I'm going further. You haven't seen where I'm going. Na mtaona. Wakati nilimaliza standard 7 nilikuwa nimepita vizuri sana. Sabina, hii mambo ya system ya admission haijaanza leo ile mbaya. Nikaitwa Yego Secondary School. From here to Yego Secondary School is about 80 kilometers. It's about 80 or 50. I used to walk from my house in the morning at what time? I used to leave my house at 4. I get to Yego Secondary School at 9. I have a new shoe. Miguu yangu imefura na jigas. Nikifika shule nikitoa, my feet are septic. Alafu uniambie nisishukuru Mungu. Nikaenda hospitali, nikaambiwa miguu yangu hawezi pona. Today I'm here on my 2 feet. My dad akapata mtu pale inaitwa Shoi, where I used now to live. Tulikuwa tunakaa huko, saa zingine hatuna chakula. Nimegwa ciana. Gutinamakania kuria uthomeire na uria ureretwo. Katiguo. What matters is what Jock Waboro said. Trust in God. You trust in? Trust in God. When I started the anti-Jiga campaign in this school over here, Cecilia can tell you, tuliagushiwa miti. Our cars were smashed at we are embarrassing Mathioya constituency. Tukatumiwa watu wavuje kamera zetu. Tukatupiwa mawe. We used to find our cars deflated completely because we are embarrassing Murang'a County. But I thank God today we can talk about Jigas without shame. I want to give thanks to God because I started a campaign that has become national campaign. The other day we were on a trip with Her Excellency, the First Lady. And actually she asked me why I'm Zubain. I told her I did never think at one day I can sit next to a First Lady. Akaniuliza kwa nini? Because here I never dreamt even dating a daughter of a chief. Hapa. Or a teacher. Nilikuwa naona wakiwa bali sana. But today I can sit with each and every person in this world and we can discuss and we can talk about life. Leo nimekuja kusema asanti
kwa hii shule. Naambianga watu tabia zangu zote baya mimi sijatoa hapa Karunge. Tabia zangu zote baya sijatoa wapi? I'm brought up in a Christian family. Mimi tabia zangu zote mbaya nimetoa Nairobi, sio hapa. Na nikajua shida zote baya nimeanza nini? Kuangalia. So I just want to thank God because of what He has done to my life. Saa zingine nikiwa kwa gari yangu nikiangalia nashindwa kama ni mimi. Nashindwa huyo ni mimi kweli. Wale watoto nasomesha every year. Today I'm going to take the 50th one. I take a child per every year. Nikifikisha miaka 100 nitakuwa na watoto 100 nasomesha. All the way from secondary to the university. Nataka waniombe. Si ndio? Na ningetaka kusema hivi because members of parliament are here. Mnaongea mambo ya census referendum. Ikifika mimi sitaki kujua kama ni Nairobi, Jagua, kama ni Geshagi, Mokami. Nataka kujua ni watu wangapi, watoto wangapi, ni watu wangapi walemavu wako kwa nyumba. Mnasahau saa zingine, siku ile nyingine mlihesabu mpaka mbwa. Si ndio? Walihesabu mpaka mbwa mpaka kuku. Hiyo list muweke ni watu wangapi wako na ulemavu, ni watu wangapi hawana chakula, ni watu wangapi watoto wao hawaendi shule. That's the best nini we need. Hii mambo ya kusema hesabia Nairobi, hesabia huku haisaidii mtu yeyote. We need to be very very careful. Kwa sababu nyinyi ndio mnajua hii mambo yote. Tunataka kujua ni walemavu wangapi wako katika hii kaunti ya Murang'a. Kuhesabu kuku na ng'ombe haisaidii mtu yeyote by the way. Lakini kama inasaidia mimi sijui. Inasaidia mtu yeyote? Wacha tuhesabu watu wale wako na mashida. Sitaki kuongea mengi. Lakini jambo moja tu. Muniombe. Mnifanya nini? Munifanya nini? Muniombe, si ndio? Na ile maombi yote mumeomba sababu najua ni mingi, si ndio? Tutakuja hapa tena niwaonyeshe matokeo ya, si ndio? Kwa sababu leo ni Thanksgiving, nataka kumuita Justice Joki Dongo aongee tu swala moja tu. Alafu nitaita mtu anaitwa Kariuki wa Mbuthia akuje hapa ndio mpokee mchango yangu. Hawa watu wengine marafiki zangu mnishirikishe kidogo kidogo. Hii shule tutajenga hiyo library, tutapanga rangi, ile pesa nyingine iende kwa kanisa. Happy birthday Kamau. Kamau ni rafiki wangu sana. I'm one of the people who knew that he used to be a Mokorino. Me I know. He's a very good friend of mine, lakini mimi sitaongea siasa. I don't speak politics. I just want I want to do a short prayer for my brother here. Tuombe. Almighty God, we wish to give you thanks to this wonderful person called Dr. Stanley Kamau, to whom you have given the gift of friendship, that he is a friend with whom we can laugh, a friend whose shoulder we can lean on, a friend who can comfort us, a friend who is generous and caring. We ask that you pass this gift of friendship that Dr. Kamau has to each one of us. We thank you for the gift of leadership, O Lord, that we may have leaders like Kamau, who is committed, who is purposeful, a leader who has compassion and empathy, a leader who has integrity, who is honest, and who does service to others. O Lord, be merciful and deliver the people of Kenya, of this county, of this constituency, from leaders who are corrupt, from leaders who are selfish, and from leaders who are dishonest. We ask for blessings upon all of us, and we give thanks to you as we pray for this wonderful child of yours called Dr. Stan. May we all emulate him. May you all bless us as you have blessed. In the name of our Heavenly Father, we pray. Amen. I want the pastor and Kariuki Mbuthia kuja hapa tafadhali.
And the teacher, head teacher. Niye na shana ici ciakwa. So they look beautiful. Eh? I want to give a donation to go towards the school and the church. A donation of 1 million Kenya shillings. Aratarwa madehire tafadhali twikire kindu haha nigetha tuteithiririe gwaka kanitha uyu. Wonderful. Ne aruta ciringi igana rimwe. Dr. Kamau, as we have been here, I have also spoken to His Excellency the President. They are on their way to, well, they've just actually reached Addis Ababa. They've gone for UN. Number one, auga gogeithia guoko. Great happy birthday. Yeah, and he has said that the work that you do, nobody can repay you except God. Yeah? And even the Bible tells us that whatever you do to the least of my brothers, that you do unto me. That is his message to you. Thank you. And he has said, Niakohe, 1 million shillings for you to take towards your projects. Thank you. It shall come. Nake Mheshimiwa Njoki Ndung'u tumpigie makofi 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Jaguar from City tumpigie makofi. Maito Sabina 30,000 Kenya shillings tumpigie makofi. Maito wako ule Arware 20,000 makofi mazuri. Maito wako ule Kirenyaga Habai Mundu 20,000 Kenya shillings. Maito wako ule kwa Warumboga na Iria 20,000. Mheshimiwa Kimari wa Mathioya na constituency ya Kuninwa tia kumaka ule wira 30,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Nyakera ni mwe ino niki ici ni cigana riu ni andu ingi ndauma Kenya dola igana rimwe ni 10,000. Mheshimiwa Muriithi oya ararugama kuria Embakasi ndienda kuhuthira kigo kugwa ni kura itaiganire na ni arehe 100,000 wega. Haya, Tagore business woman from Nairobi 50,000 Kenya shillings. Haya, sister ya president wito na Kenyale 100,000 Kenya shillings tumpigie makofi. Dedenya 20,000 Kenya shillings. Mheshimiwa wa Maua kuma kuria Maragwa constituency 30,000 Kenya shillings mpigieni makofi. Mheshimiwa Kirogathuku MCA kuma kuria Nyeri 5,000 makofi mazuri. Martin Mwangi 25,000 Kenya shillings. Janice 18,000 tumpigie makofi mazuri. And Jane 20,000 Kenya shillings. ACK St. Stephen Goko Mukoyo 10,000 Kenya shillings. Asanteni sana. Ukawe Valentine yako yakinyire tena. My name is Marie Wangui. I'm the one who dresses Kamau and he supports me amazingly. Ogo mwana kama wewe ubeta ni huyu. Na kadala dola 10,000 zane 10,000. Ninaamate 5,000 makofi mazuri. Mwende atoma 10,000 na M-Pesa muhure ikarohe. Na kyo atoma 5,000 na kyo arehe 5,000. Mheshimiwa Wangari wa Kigo o ni MCA goko county-ini ya Murang'a. Nake ni arehe shiringi 2,000 muhure irohe wega. Bari yake hiena ni arata muno Kamau. Ihe icio cio kare ni ciarehe o mundu dola 5,000 na kiu gikuru dola 10. Na kyo uri aruta 50 bari yake hia. Maruta 50. Mutikiro rohe ni aya mahure irohe wega. We na wewe bari yau. O ni MCA wa Kenya na we no acitia Wangari. 2,000 muhure rohe wega. Oyo atomete 10,000 na M-Pesa na ikiria na 2,000 rohe wega. Na kyo we na mugaka uita wata John 20,000 Kenya shillings. Na kyo etagwo Ruth Karemi. Rose Karemi na kenetoma 20 namba ine yo muhure wega. Na kyo no Jokari Joka nayo nake na 3,000 muhure iro Gasago nake yare 2,000 na kyo no CK
ngiri 10 mũndũ wega nake ũyũ nũ MCA Wambui Njoki ngiri 2 nake ũyũ nũ classmate wa Kamau nĩ ũyũ na matierũhire ngiri 2 Peter Karanja 5,000 Kenya shillings Kinyanjui huko ni kwa kwao 3,000 Kenya shillings Wachira Mwangi 5,000 Zak our political analyst ngiri 5 Munyui our political analyst narugamite kuria gwitwa ba akiringa thi hagicora kamundu ngiri 5 Matthew uyu akoragwo kuria gwa Kameme mwena wa events nake nyarehe ngiri 2 muthuri etagwo Kariuki wa muthuri etagwo Kariuki 20,000 Kenya shillings we mwega Jesu na lele umothe na roshi enyo umothe tokira gokomoranga gokongoera badide yandagitari kama uwo itokira ayasia goka ayana twakora mondonya ayakaga mwekeri wande tomato ayana dike atoraigae yangezare vitoe yakamira kwetana tunduwa kawaida hori ange mwashiaranirwe ange matiokirire Ndagitari ni murata wakwa wa ihinda iraihu tuonanirio nake ni Maathai Joseph Maathai uria Maya Garden tucemanitie okite kugeithia mam ni okaga gucerera mam wa Maathai na mbere ono ndakimuiguaga ngarumirira maundu mari areka kuhetukira radio TV ndimuthikiriirie ni akoragwo akinjaka ni undu aciko iriekaga na ikagenia muno na tukoretwo turi nogorata akahota gutunyitirira agaturehera iratu mashukuru maitu ni areheire shukuru wa Ujiro kuria itura riria nyumite agacoka last year twina World UN Disabled Day ni atu facilitate na kiturehera iratu na tukihota gucokaniriria andu ate tu uthaya na kuria kungi na gikoro yari successful akirugira andu akimahe gya kuria gya kunyua andu othe arĩa mena disability na nĩ njiguaga ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa araria kiugo gĩkoniĩ andũ arĩa waremagu tondũ maita maingĩ mũndũ nĩagaga rĩngĩ na rĩngĩ gwĩciria ũcio ũngĩ ũgakorwo we tondũ nĩ ũrona kana nĩ wahota gũthiĩ ũkaga kũgĩa na meciria atĩ kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna ũhinyaru ũcio wa kũremwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ kana kuona no ndagĩtarĩ nĩ akoragwo na speech so moving no kaigua ni mundu ina meciria mandu othe atibodi guti mundu enda gutigana thutha ithuothe agathie atwaririirie atucokaniriirie Bwana Kamau uri murathime ni Ngai ti mundu wa guku thi urathimite Mr. Kamau ni Ngai mwene ni mwaigua ni agweta kuria guothe agereire ginyagia hau akinyite ni Jehova na Kamau ni uguthi na mbere nduthiite kurutira muingi wira handu nguikara ta nguregana naho ongimucokagiria ngatho ni andu guikara ta makumwira ethe kiti kingi ahuranire kou nĩ gũtũma aremwo nĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa kũruta nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kũhũrwo left and right nĩ andũ arĩa marenda itĩ nĩ njũĩ mũndũ arĩ kwĩyumĩria nĩ ĩgĩranĩria ngĩranio na inyuĩ mwakĩaria ũhoro wa gĩtĩ reke ihinda rĩu rĩakinya nĩ agethugunda no ndarĩ gĩtĩ arenda rĩu nĩ wĩra wa Mwathani araruta tarekei ndĩmwĩre
Kamau nĩ mũrathime nĩ Jehova, na ithuĩ andũ a gũkũ nĩ twĩtĩaga nĩ kuma njamba gũkũ gwitũ. Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo, hoerai Kamau athi na mbere na wĩra ũyũ araruta. Mĩaka ĩno ĩthirĩte, mĩaka ĩno ĩtigarĩte, ihinda rĩa kinya nĩ akamenya kana nĩ gũtiga wĩra ũcio agakĩhũranĩre gĩtĩ. No niĩ ingĩũrio ingiuga athi na mbere wĩra ũyũ wahetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ nĩ Ngai ũmũhete, ti mũndũ wa gũkũ. Rekei tũhoe. Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku, ndagĩtarĩ na bamĩrĩ yake, arĩa rĩu me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ, mokĩte gũgũcokeria ngatho ona gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o. Na rĩu makerũhia wĩneani wao kũrĩ we. Tũhoya Mwathani ũmamũkĩre, ũmamũre, ona ũmahake ũhako wa mwanya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe kũrĩ we na kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire, magocithagie rĩtwa rĩaku rĩtheru, marathimage makiumagara ona magĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Ka ũrotuĩka, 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 ũrotuĩka. Biblia yugaga, a good man leave inheritance to his children. Nikiora. Muthuri mwega atigaga igai kũrĩ ciana ciake. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mwega, ti tondũ wake gwĩteithia, no nĩ tondũ wa ũrĩa arateithia andũ angĩ. Mũndũ ndamenyekaga ũtũũro wake mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa areka we mwenyewe, amenyekaga ũteithio ũtũũro wake mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa areka na andũ angĩ. Koguo ndagĩtarĩ Kamau, thiĩ na mbere kũrũgama na andũ, na thiĩ na mbere gũteithia ciana, na Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ atige igai. Kwĩ andũ makauga atige nĩ mũndũ ũrĩa niĩ ndingĩkinyĩte harĩa nginyĩte. Akĩtũhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, we ũheaga mũndũ mĩaka, matukũ, ona mĩeri na mathaa ma gũtũũra. Thengio nĩ tondũ wa ndagĩtarĩ Stanley Kamau, kũrĩa guothe aciarĩirwo nĩ aciari ake aya marũgamĩte haha. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa aciaranĩirwo nao, kũrĩa guothe athomeire, no nĩ ũtũkĩte wa kũmũteithia kinya agakinya harĩa akinyĩte. Thengio nĩ tondũ wa mĩaka 50 ũmũhete, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ũkũmũnengera ya gũthiĩ na mbere gũteithia andũ ona kũrũgama na ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ tũgũcokeria ngatho tũgĩthiĩ gũkũngũĩra mĩaka ĩno, ona tũgĩtinia keki ĩno tũkiuga happy birthday kũrĩ ndagĩtarĩ Kamau, nĩ tondũ wa kũmũhe mĩaka 50. Thengio nĩ tondũ wa irio iria tũkũrĩa cirathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciaingĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ itigatwĩhie, itigatũthũkie, no ituiguithanie na mĩĩrĩ itũ, na nĩgetha tũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Aya na ndingiuga Ngai wakwa andũ ndathimĩte, andũ marũgametwo-inĩ rwĩmbo rũtũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maica ma Kamau, nĩguo nake atinie keki. Ũkwambĩrĩria na maitũ aya atumia ciĩha ngemi, atumia ngemi rĩngĩ aya ũrũmia wa chief guest Kamau rĩu
maitũ no ũraromia Kamau keki. Congratulations, happy birthday. Kamau araromia keki nĩ mũthenya, asante. Rugamai inyuothe mũndũ wĩ kĩharo gĩkĩ twambe tũgoce Ngai. Rugamai. Haya, rumie kabisa mwari hau murumie keki. Watoto wa Kamau uko haria mũndũ arenya kũreherwo keki hau. Watoto wa Kamau kama mmekula keki, mchukue zile keki patiane na watu wa Nairobi, mkae pale kwa center. DJ dakika moja tu nĩ tũrathiĩ na mbere. Mũndũ ikare harĩa arĩ, airĩtu arĩa megũteithagĩrĩria gũ serve cake every tent. O mũndũ andũ a Nairobi mũikare hau, na nĩ mũrorio nĩ Kamau mwarĩkia mũcemania Stanley Havens. Andũ arĩa mekumĩte Nairobi, ageni a Kamau ga ndĩmũtarĩrie hau. Mam na baba mucoke haha, hena keki yanyu na Kamau he keki imwe. Keki ĩno ĩrugĩtwo please korwo family ya ndagĩtarĩ oka haha tũrĩkie na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũtũgĩria mũno nĩ ũndũ wa ũhoti na ũkaru waku. Amũkĩra ngatho citũ nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũmenyereire ndungata ĩno Dr. Kamau kuma rĩrĩa aciarirwo nginya ũmũthĩ. Nĩ ũmũtungatĩire mũno maũndũ-inĩ mwanya mwanya, muthenya ona ũtukũ. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ririkana ndungata ĩno muthenya ũyũ wa gĩkeno. Nĩ tũgũkũhoya atĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũmũmenyagĩrĩra na bamĩrĩ yake na kũmũtongoragia na kũmũrathima matukũ mothe, we mwene o hamwe na nyũmba yake. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa ya Jesu Kristo ũrĩa mũkũri na mũmenyereri wa mĩoyo itũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa arĩa othe makũrutĩra indo ici na wendo mũnene, ona makĩria tũkĩririkana His Excellency the President wa bũrũri ũyũ, indo icio atũhe. Ĩtĩkĩra mwathani kũmũrathima, ona arĩa othe maruta mwathani ũmarathime, maremirie mĩhaka ya irathimo ciaku maũndũ-inĩ ngũrani marĩa mekaga, nĩgetha monage nyingĩ cia mabata mao ona cia wĩra waku. Nĩ tũkuona ũtana wa ndagĩtarĩ mũnene mũno ũrĩa atuĩka ta kanitha na cukuru. Mwathani na arĩ korwo watũrwo mũririkanaga, ona angĩgakorwo hatĩka-inĩ mwathani, nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, noguo akũrehere indo ciake mwathani, na tigwĩtio na hinya no wendo waku wake. Mwathani mũmenyagĩrĩre, no mũiguagĩre tha, na mũthenya angĩgakorwo no ritũ ũkaririkana gĩko gĩkĩ, nayo ngumo yaku ĩkinyĩre andũ othe, nĩguo magwĩtĩkĩra makona muoyo tagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thank you very much. God bless you.